John Githiri. We muthamaki wa thamaki nitwakwenyihiria muno. Turekere mawihia na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona rio kwite. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia Hwa-Ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho
mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithire
mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Bedi Githiri mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba magũkua gwake athecirwo na itimũ akĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahorirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Mwathani. Nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Thĩna yothe nĩ yaku ona igũrũ nĩkuo gĩturwa gĩaku kĩrĩ. Ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũkarũĩrĩra andũ arĩa wendete na ũgatwarana hamwe nao.
Ritwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma Hwa-Ini, tũkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũgocithie naguo na tũgũtĩithie naguo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ tũrĩ na athuri twĩ nao mĩtambo-inĩ ĩno ya Theophilus TV, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona angĩ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ kũrĩ na atumia twĩ nao na anake na airĩtu na ciana nyinyi marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Othe twĩiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ tũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ Mwathani, nĩ tuonete ũtorania waku. Hwa-Ini ũyũ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe, na twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Na tondũ Ngai nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Kiugo kĩrĩa tũkwaria na ũrutani ũrĩa ũkũrekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki, reke gĩkorwo kĩrĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ, na gĩkorwo kĩrĩ ũhotani mũnene ũtũũro-inĩ witũ. Gĩtuohore kũrĩa twanohwo, Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩgetha tũkorwo tũrĩ agĩrĩru gũtonya ũthamaki-inĩ wa tene na tene. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũĩ nĩ ũrũĩte mbara citũ na ũgacihũrana mũno. Twĩ harĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Tũkĩambĩrĩria hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre kũruta wĩra hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ twĩ moko-inĩ maku. Ũrĩa ũgũtũtaara nĩ tũkũigua, ũrĩa ũgũtwarĩria nĩ tũgũthikĩrĩria. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Maitare na gaja Odore mũgĩni thagathage Tũtirĩ na kĩndũ twetereire Wĩra wa Roho irie gũthira Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
Ngai-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na ndũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Irigirĩro gĩakwa kĩnene, rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo, mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwa-ini wa muthenya wa umuthi. Ngai witũ akũrathime muno muno na gwĩke wega, ona nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria na gweterera. Ĩtagwo o thĩna, thitima, macini nĩ ithogothanagio no ithogothanagio nĩgetha tũkĩre. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũigua-tha. Nĩtwacererwo, no gũcererwo Mũgĩkũyũ eihũragia koiga ti gũtĩra, ũguo tũtinatĩra. Na tondũ kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo, ngetĩkia kiugo kĩrĩa Roho wa Ngai ekũrekereria nĩgĩgũkorwo gĩgĩtũtũria muoyo. Mwathani arogocwo. Nĩnjũĩ harĩa watinda nĩ watinda na thayũ, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda wĩna riri na hinya wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ nani harĩa ndatinda nĩ ndatinda ndĩna thayũ na hinya wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, menyereirwo mũno nĩ Mwathani. Na ngakena nĩ kũmenya niĩ nĩ niĩ thurĩtwo hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngorwo ngĩambararia na ngĩgathĩrĩria rĩtwa rĩa Jesũ witũ. We nĩwe ũthurĩtwo no kamũrũ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai endete, we wĩ mwende, na nĩkĩo ũthurĩtwo no kamũrũ
no getĩkĩrio gũkorwo ũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma Hwa-Ini, no gakorwo ũthagathagĩtwo nĩ Ngai nĩgetha ũmũtungate nĩ tondũ nĩ arĩ tha. Mwathani arogocwo. Ngwĩciragia ũhoro wa gĩthagathago. Gĩthagathago. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wakorwo na gĩthagathago. Na gĩthagathago nĩ kiumagĩrio ũndũ mwega kana ũndũ mũũru. Kaiguaga ndũraiganĩra, nĩ ta ũrenda gũkoma nĩ ta ũtarenda, wathiĩ toro ndũrakoma ũkaigua nĩ ta ũrenda gũkĩra, nĩ ta ũrenda kũrĩa nĩ ta ũtarenda, nĩ ta wĩ mũhũnu nĩ ta wĩ mũhũtu. Bwana asifiwe sana. Ngeciria ũhoro wa gĩthagathago gĩa kuma kusimu, ũrĩa gĩthagathagagia andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, na ũrĩa gĩthagathagagia andũ arĩa Ngai endete, na ũrĩa gĩthagathagagia andũ arĩa athingu ona arĩa atheru, na arĩa Ngai witũ atwaranaga nao. Ngona nĩ tũbatiĩ kũgĩa na ihoya ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ gĩthagathago gĩũkaga ndagĩka-inĩ cia mũico. Rũgendo rũkahana ta rwaritũha rĩrĩa ũrorete kumĩra. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũhoya Ngai mũno gĩthagathago gĩtikonekage mahinda marĩa tũraingĩra ũtungata-inĩ, gĩtikonekage rĩrĩa ũrenda gũthiĩ mahoya, rĩrĩa ũrenda gũthiĩ kĩrĩma, gĩtikonekage rĩrĩa ũbangĩte thabarĩ ya gũthiĩ gũtungata Ngai. Gĩthagathago kĩu nĩ kĩonekaga mũno na nĩ kĩrehagwo nginya nĩ ageni. Ũkonaga wabanga gũthiĩ mahoya ma thikũ 2, tata wanyu nĩ oka gũikara thikũ 2 gwaku na ndũngĩkĩmũ, no ti mwega. Na waũrora ona ũkorwo rĩu ingĩgĩkire atĩa, tata agĩcerete rĩ, ona ngĩthiaga mahoya rĩ, nĩguo concentrate. Bwana asifiwe sana. Ndiracokire kũmenya gĩthagathago kĩhana ta gĩkĩhonoku no ti kĩhonoku. Mwathani arogocwo. Na nĩgĩũkaga nginya Sunday rũcinĩ, gũkagĩa na gĩthagathago kĩingĩ, gũkagĩa na maũndũ maingĩ, ũgathagathagio. Ona ũgĩcoka kũmenya nĩkĩ kĩrarũo nakĩo. No gũkĩ ũndũ mwega, no gũkĩ ũndũ mũũru. Na nĩ rĩrĩa ũbangĩte maũndũ serious motungata wa Ngai, ta nĩ ũkarora gĩthagathago kĩu, nĩ kũigua tũranio nĩ mũtwe, tũranogerera, tũtarenda, tũrenda, ndũrai understand yo nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twendete nĩ egũtwehereria ithagathago cia mĩthemba yothe nĩgetha tumĩranie ngoro na Ngai, nĩgetha tumĩranie ngoro na ũrĩa twendete. Tondũ ithagathago ingĩ ciũkaga ta ci njega na ta ci honoku, no ikoragwo ciumĩte kusimu. Ndĩrarĩkirie gũtaũkwo Saitani nĩoĩ gũcora, na nĩambagĩrĩria gũgũcorera haraihu mũno. No na ithuĩ ta ahoi Ngai nĩ tũbatiĩ nĩ kũrengangaga raini ciothe cia Saitani, ona mĩbango yothe yake, ona mĩcoro yothe yake, tũkaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũkararagia plani ciothe cia ndaimono, tondũ ingĩ ciũkaga ta ci njega na ti njega, no igatũma ũkorwo ndũnarĩkia ũrĩa ũkũbangĩte gwĩka. Na gĩthagathago gĩkĩ nĩ gĩikagio rĩrĩa andũ marebanga ũhoro wa mahoya, na gĩkagĩa rĩrĩa andũ marebanga ũhoro wa kwambata kĩrĩma. Na ndakwĩrire kĩrĩma nĩ kĩrĩ hinya wakĩo na nĩ kĩrĩ ũhotani wakĩo.
no nĩ kũrĩ ithagathago ciũkaga ũkĩambĩrĩria na ithagathago ciũkaga ũkĩrĩkia. Na kaingĩ gĩthagathago gĩa ũkĩrĩkia kĩrĩma ariũ na rĩithe witũ gĩkoragwo arĩ kĩgeranio gĩa kũrĩa uma. Wetereirwo rumane, wetereirwo rakare, wetereirwo warie ũru, wetereirwo wĩke ũndũ o wothe. Na ndĩrona ikoragwo arĩ mbara ciĩhithĩte na itarataũkĩka cia kĩroho, na nĩ tũbatiĩ nĩ gũcitaũkwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arondeithia, Ngai witũ arondũĩrĩra na Ngai witũ arokũrũĩrĩra, na tũrothũkangia mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru na ithagathago cia Saitani tũgacikiria na tũgacicokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkoraga rĩngĩ ona rĩrĩa ũrathiĩ kũigua gĩthomo nĩguo iria rĩitĩkaga, ũgũtigĩte karia hau atĩ kamũira ũingĩra online iria rĩgaitĩka, nĩguo mathĩna monekaga, nĩguo tũmaũndũ tumĩraga. Bwana asifiwe sana. No nĩ njũĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ egũtũtaũrĩra makĩria ma ũguo ndĩroiga. Nawe nĩ gĩthagathago gĩaku gĩũkagĩra ha? Nĩ gĩthagathago gĩaku kiumagĩra hĩndĩ ĩrĩkũ? Na kĩrĩa kĩana kũgia mũno kiumaga kũ? Ngai nĩ atũteithie atũhonokie kũrĩ ithagathago ciothe cia Saitani. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ũngĩbanga gwĩka ũndũ hakoimĩra ũndũ ũngĩ harĩa mbere wa gũthagathagia ũndũ ũrĩa wĩ Ngai-inĩ, ndũgate muoroto na ndũgate kĩoneki. Mwathani arogocwo. Ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 10, na nĩ tũrathomire mũraini wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano na wa gatandatũ, mũgendi wa mũgwanja. Na rĩrĩ nĩ harĩ ũndũ ngwendaga twĩcirie. Bwana asifiwe sana. Mũraini ũcio wa mũgwanja wĩ hau kamũraini ka mũgwanja, ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kũrũgarũga, makĩrũgarũga. Nĩ kiugo kĩhũthũ mũno. Makĩina, magĩcoka magĩũkĩra makĩina, makĩrũgarũga. Nĩ kiugo kĩhũthũ. Na ũmenye andũ mararũgarũga nĩ kũrĩa marĩire na makĩnyua, magĩcoka magĩũkĩra makĩina, makĩrũgarũga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũngĩrũgarũga wĩ mũhũtu, ndũngĩrũgarũga wĩ ndatheri. Andũ aya nĩ manyuĩte, no nĩ tũgũcoka na thutha hanini. Nĩ manyuĩte magĩcoka magĩũkĩra makĩina, makĩrũgarũga. Nĩ ngwĩroragĩra thĩinĩ ya Ngai na meciria, ndona ikeno iria ikoragwo kuo irabu-inĩ, mĩkawa-inĩ cia andũ makĩrũgarũga, makĩina mĩgithi na maũndũ marĩa mangĩ. Ndona kũrũgarũga gũkoragwo gũtongoretio nĩ kũrĩa na kũnyua, gũkoragwo gũtongoretio nĩ kũrĩa na kũnyua. Ndona nĩkĩo Ngai angĩtua kũherithia thĩ nĩ amĩhũraga na ng'aragu, tondũ mũndũ mũhũtu atũraga arũthagĩrĩria igũrũ, kana no kure mbura materere mamere, kana one kĩndũ gĩa kũrĩa. No mũndũ mũhũnu na mũndũ ũnyuĩte akarĩa na akahũna okagĩra kũina. Bwana asifiwe sana.
akarugaruga agacoka akaingira waganu-ini, Ngai akagirwo handu thiini wa uturo-ini wa mundu. Niri wanakorwo wi mukenu muno, niri wanakorwo rite wega muno no kanywa wega muno no karugaruga wega muno no gakena muno na mugathondeka iruga riega muno mukarianira na mukanyuanira muno. Andu mahunari meriragiria aka andu aria angi, meriragiria airitu, athuri, atumia makeriraniria. Uguo thutha wa kurugaruga kurigagiriria uhoro-ini wa waganu. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia ariu na arithe witu, na Ngai witu arotuhotanira muno, na Ngai witu arotwika maundu mega ariu na arithe witu. Kunyua na kuria ona twahuna tugocithie Ngai. Nijui ungihingura firiji yaku thaa ici ina irio cia mithemba yothe, na ingi ni uikitie kiara tondu riaga cia kurara. Kuhuna guku na kuria guku na kunyua guku ri nikuo gutumite andu aingi mariganirwo ni Ngai, nikuo gutumite andu aingi moime wega-ini wa Ngai. Na nigetha umana no thario thereme ni kuria na kunyua kwambagirira, ni kuria na kunyua kwambagirira. Mwathani arogocwo. Ona kwi hindi imwe kanitha-ini gwitu njatha-ini mwanake omworirie muiritu umwe, no ri mwanake ndakiri kanyamu, erire muiritu matungane hau stage. Twathekaga na Reverend Lecho uhoro-ini ucio, amweteire hau stage tondu ndangihota kuona ona 10 ria kumuingiria mukawa. Orirwo ni mutumia hau, ndamurire riu ri mugika atia, nie ri ndamurire tutungane haria stage ya riri ya muthaiga. Ngikirugama hau nake muritu agikiuma ihenya, eciragia atiriri arathie stage ya muthaiga oyo atwarwo handu. Bwana asifiwe sana. Na hau stage ya muthaiga mwanake akirugama, no uroka ni ndiroka njukite muno, na agigiuka na agikinya. Muritu ataire hindi ta tuingire gakari gaka kana ndira tuwe kauba tuthie handu tugakinywa gacai ri tukiarangie ri agikora njambera muhero uhoro hau stage marugamite. Ona wewe ri ona korwo niwe mirika gitauri no witikire kuhikio ni mundu ta ucio. Niwe niki tondu ni tutongoretio ni Ngai yanda. Bwana asifiwe sana. Akimwira riu nie ndenda gukuhikia, akimuria kuhera uhoro ucio haha, gukuhera wothe haha uthire na ndiri na uru nawe. Bagikiri magicoka magigitigana, muiritu akiinuka arakarite muno, nake mwanake agiinuka akenete muno tondu ni akinyirie riboti ria kwendaga gukinyia. Bwana asifiwe sana. No theri ni asirika. Riu thina wagiukiire muiritu uka kuja ni ndiroritio, na ndiroritio no ri uranjuria ri kigwire bishop aradwarire handu stage ati tuthie turugamie uguo ati niho aranjuriria ndio na ino nginya ukimake arafu urorio na ndangigura nginya nari gacai ndona okay ucio na ndangigura nginya nari gathwiti tukirie twitithanitie miti uguo ya stage akihe uhoro uria arenda. Mwathani arogocwo. Arahe uhoro stage na gacoka kanjira ati ndari na fare njiganu ya gucoka kwao. Kwao ni na guku mwena uyu guku kwa Pastor Dan na Ikuru
Undu ucio ni warakaririe muiritu ucio muno. Ngimuria riu ri, yangikorwo niwe muthuri waku na niwe Ngai akurathimeire, na ndari no hoti tha ici wa gukuingiria mukawa mukirie, ithe ndona Ngai yanda ni irekirirwo. Kwi Ngai turabatara kumomora thiini wa uturo-ini witu, Ngai ya kuria na kunywa. Mwathani arogocwo. Ndinakiuga mukiuririo mikira-ini ya njira i no riri tarora niki kiroka mbere. Uguo ona ukiharirio kiuma gwaku mucii, ni uramenya hau hena chips na sausage igiri na kasubari, ni tutu tungitwikagirwo haha uguo miena-ini to kasubari he tuboga twihonyonaga so uguo ni kuga korwo tu chips tutu ni tuonekire, tuboga tutu ni tuonekire, wendo uyu ni ungionekire. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotukura tondu ni kuri na Ngai ihandite ihithite muno uri-ini na unyui-ini. Na nikio kiratuma wone kundu kuingi gwatunganwo no kuria na kunyua, no kuria na kunyua, maundu maingi marabangwo no kuria na kunyua. Bwana asifiwe sana. Ukigaruro ni kuria na kunyua, ni kuria na kunyua, ni kuria na kunyua. Na kuria na kunyua guku andu marocoka magokira makarugaruga, magicoka kunoga ni tondu wa kurugaruga na huni menayo makehia Ngai. Mwathani arogocwo. He muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai na nigutuiria rwimbo ruu wihotore biu wega muno ta Jesu, rugendo-ini ruru tuike njambo thi ukinye, wakinya matu-ini ndugathina na ndugakua, kiriririo torie mathina ma mwiri uyu, wahota Saitani uthi ukinye ni ugakena, wakinya matu-ini ndugathina na ndugakua. Tathikiriria haha, kiriririo torie mathina ma mwiri uyu, wahota Saitani uthi ukinye ni ugakena, wakinya matu-ini ndugathina na ndugakua. Tathikiria kibungo giki, kuu ndukarwara mwiri wakuo ni mweru, ni wariumba ria roho menye ndugakua, wakinya matu-ini ndugathina na ndugakua, kuu ndukarwara mwiri wakuo ni mweru, ni wariumba ria roho menye ndugakua, nakinya matu-ini ndugathina na ndugakua. Mwiri wakuo ni mweru na mathina ma nda ni ukaninirwo biu, wakinya matu-ini ndugathina na ndugakua. Nginya mathina ma nda ni ukaninirwo biu, kuria uguo gutire kuria na kunyua. He kibungo kirora hau no ni giguka. Bwana asifiwe sana. Mathina ma mwiri uyu, mwiri wendaga gukenio, mwiri wendaga guthuthirwo, na mwiri wendaga guthaithwo. No twakinya matu-ini nginya mathina ma nda ni tukaninirwo biu, tondu nda ni tumite andu mehie Ngai, nda ni tumite andu manyarare Ngai, nda ni tumite andu moine watho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nda ni tumite andu moime kiugo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ni ngurora rwimbo ru mathaa macio mangi kiroho-ini. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari ithe witu,
ngwendaga wicirie uhoro wa kurugaruga. Urugarugaga niki? Wi muhutu no uhote kurugaruga. Wi murwaru no uhote kurugaruga. No ririo hunie na ririo nyuite no kari okahuna ni uhotaga kurugaruga. Na noguo uhotaga kwihia Ngai. Noguo uhotaga kuna mathani 10 ma Ngai. Ngai witu ni atuteithie muno. Ngai yada ironekana tari o Ngai iria yo no tio. Ironekana tari o Ngai iria ina hinya no tio. Andu a Ngai ni tukwenda tuhoe Ngai atutigithukanie na Ngai yada. Ngai ya kuria na kunyua. Ikitia andu riko kwa ngoma. Ikitia andu mwaki-ini. Ikitia andu waganu-ini. Ngai ino yada. Ngai ino yada ni aturangite micii. Tondu andu maretho gia kuria na gia kunyua. Andu marabatara gia kuria na gia kunyua. Andu makeyendia ginya makenina. Riu maretha andu akwendia guku na guku na kuria kungi. Ni tondu wa nda. Mwathani arogocwo. Ke tugarure itha tuingire Akorinitho wa mbere 10 kamũraini ga 6. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe, tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Yesu okire atuike njira, mutharaba utuike ngathi, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa
Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, twambĩrĩrie harĩa kamũrĩ ga 6 tũthome ka 7 nginya ga 8. Tũigue. Rĩu rĩ, maũndũ macio matuĩkire ta igerekanio cia ũhoro witũ, nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ marĩa moru, a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Andũ acio nĩ meriragĩria maũndũ moru, no ithuĩ na ithuĩ nĩ tũrakanio tũtigatuĩke erirĩria a maũndũ macio moru. No rĩu ũmũthĩ nĩ tũrerirĩria kũrĩa wega, tũkerirĩria kũnyua wega, tũkerirĩria kwĩhumba wega nĩgetha tuonekane. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha twarĩa twahũna tũgĩe na mũrũgarũgo. Reke tũigue thĩinĩ wa kamũrĩ ka 7. Mũtikanagĩtuĩke ahoi mĩhianano ta ũrĩa andũ acio amwe matuĩkire. O ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩ andũ magĩikara thĩ makĩrĩa na makĩnyua, magĩcoka magĩũkĩra makĩina makĩrũgarũgaga. Mwathani arogocwo mũno. Mũtikanagĩtuĩke ahoi mĩhianano o ta ũrĩa andũ acio amwe matuĩkire. Andũ nĩ matuĩkĩte ahoi a mĩhianano nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Andũ nĩ maingĩrĩtio ũhoi-inĩ wa Saitani nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũririkana he iruga rĩanarugwo na rĩgakorwo rĩrĩ ũrĩa rĩharĩrĩirio no agatĩra.
no nducio karakaria andu thiini wa family yothe thiini na wa kambuni-ini mutigatuike andu akuriaga maruga o uguo tondu mutioi marugiirwo wa gukorwo iruga rirahariririo ni tondu waku wio nino mwathani arogocwo wa gukorwo iruga rirahariririo niwe ni tondu waku we uingirio uhoi-ini wa mihianano. Andu aya mahoire ngai cia mihianano na magicoka magikara thi makiria na makinyua magicoka magiukira koina makirugaruga muno no andu acio matiakenirie ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ni kuri na maruga maingi muno marahariririo ni tondu wanyu inyuĩ andu aria ngai athurite na akamura, na maruga maya ni mukwenda mumemenyerere na mumataukwo. Ni mukwendwo mumataukwo na mumamenye muno, matigakorwo maingi mamo ni makumuikia uhoi-ini wa mihianano. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Mutikana-gituike ahoi mihianano. No andu ni matuikite a kuinamagirira ngai ya nda. Ngai ya nda ni theremete muno. Ngai ya nda ni inamirirwo muno ariu na aritha witu, na ni tumite andu aingi mathiukiri-ini, ni tumite andu aingi maingire uhoi-ini wa mihianano, ni tumite andu aingi magie na mahuma ngai cia nda, magie na mahuma ngai ya nda, ni tumite andu aingi magie na irema ngai ino ya nda. Na ni tubatie ni guthaitha ngai wa iguru hindi nginya kanitha wa ngai wagurukitio ni tumweretho mabagirio ni ciarinde wa kanitha nginya ukona cucu mukuru no kamweretho ndari ndungerega ni kamweretho tondu iruga ni rigaruraga na rikehe ritwa na ritingimenyeka ni ngai yecenjia ya mihianano yehe ritwa tondu no kuria na kunyua gugetherwo kiritwa mwagithikiriria mukaigua kiritwa kiu ni kiega kana gigetherwo karitwa wathikiriria karitwa kau ni kega no ni gakuria na kunyua na ni ngai ya nda irenda inamirirwo. Mwathani arogocwo. Tanjira kana ni uninaga mweri uteteirwo iruga handu, tanjira kana ni uninaga hihi wiki uteteirwo iruga handu. Ngai ni atuteithie ariu na arithe witu tondu ungiaga kwirora no uture maruga-ini, na nikio koraga nyumba cianyu cina mbũmbũĩ kuria kona-ini tondu na gataini ya kuhura ni iruga. Kwani na ng'ania ri kwina iruga rina, kwani na ng'ania ri kwina iruga rina. Andu mahang'itio ni ngai ya nda nginya na matirona taimi ya kuhoya. No menya tuhang'ite turathie kuna twari kuna ni ngai ya nda, na ni arahukite na hinya muingi na ni kung'aurania nginya kanitha wa ngai mwaga kwirora. Mwathani arogocwo muno. Na ihithite nekeita kiritwa kia bata muno, na waga guthii ukarorwo uru ni aria muthia nao kiama. Bwana asifiwe sana. Waga guthii na gwaku gutigoko ngai arotuiguirira tha tondu tuohetwo meciria ni ngai ino ya nda, na gutiri ngai ina hinya muingi ta ngai ino ya nda tondu ni tumite andu nginya magie mahuma kiunuhu marumena. Mwathani arogocwo. Uiru muingi, njuko nyingi, ngai arotuiguirira tha
mutikana gituike ahoi mihianano uri andu acio mekire magituika ahoi mihianano. Bwana asifiwe sana. Ta uria andu acio amwe matuikire o ta uria handikitwo ati andu magiikara thi makiria andu matiria marugamite mbaru cia thenge na makinyua. Uhoro niguo wikuo riu ndagika-ini na ithaa riri kuria na kunyua kuma Monday nginya Friday ukoragwo wira ruci-ini na hwa-ini. Saturday ciana itingikuona to niguo rathie kiama kwa nyina wa Githiri, hindi ingi kiari kio kwa nyina wa Recho, hindi ingi kiari kwa maruga makaingiha, igomano igatunganwo cia kuria na kunyua tu, Ngai akagirwo handu. Nowe ureciria nduhoyaga mihianano, no he Ngai uinamagirira, Ngai ehithite muno na ina wara muingi, nekururitie uge muingi muno wa kuguithia kanitha wa Ngai na kwagagia nginya ona aria amure kwahoteka Ngai ino yanda ya kuria na kunyua. Bwana asifiwe sana. Na nijui wi wa ciama-ini icio, nijui wi wa maruga-ini macio, no riu ri ni tondu wa ngoma kwenda kuhe andu mastarehe arugi nao makiingiha. Kwanyu nijui inyuĩ muoyaga chef, inyuĩ mwaruga inyuĩ no kuria, no kuga kiria murenda buffet. Bwana asifiwe sana. Buffet kaigwo buffet ni ndu ni no gucigwa ndiciguaga. Buffet ni nguku ikaigwo mwena uyu, buffet ya mburi mwena uyu, ya ng'ombe mwena uyu, ya ngurwe mwena uyu, ya bata mucinga mwena uyu. Tondu matirenda kunoga andu aya, ni mahuthiirio mawira muno. Taririkana mamu wanyu riria marugaga maruga uhiki-ini mikimwe marokaga utuku, ikinya thaa 5 mikimo yothe ihau na thaburia. Riu mbeca ni ciagiukire na andu makiri wira na andu ni maretha wira, no wega andu ni makirute wira. No riri ari na rithe witu ni tuguithitio, ni turutitwo wega-ini wa Ngai ni Ngai yanda. Bwana asifiwe sana. Ni Ngai inyaririte nginya nari amure, ni Ngai inyaririte nginya nari mari ahoi. Ni twakiagire na tene uririkane Friday ni kuri andu mararaga makanitha-ini, ni kuri andu mararaga kesha ona Saturdays ni ndu wa kanitha rucio. Umuthi matingihota tondu maitinda manogete na matinda manogete ni kurugaruga. Ni kuri andu mararaga kanitha-ini makarara makihaririria kigongona kia Ngai. No umuthi gutingioneka, we ndungioneka tondu Saturday ugukioneka na niguo rathie murugarugo. Ni ti ni ndoiga itike mandiko maroiga makiina makirugarugaga, ni ti go rathie murugarugo makinya ndasi-ini. Na niguo batie gukorwo ugithie guthaithanirira kigongona kia Ngai, no ndungioneka. Andu magikirio kio gia kuria na kunyua, makirutwo kio gia kumathia Ngai ni Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu arotukura Ngai-ini ino yanda to ni nditu, na ni gwitikania nani, na ni wambiriria kuona ni rutite wira. Na riu githengia andu hau ri ugithi kwa rihoro wa Ngai yanda hau marari ri ungihurwo na mahiga. Na riu andu hau kiuragirwo ta Johana ihinda ritari ikinyu ri githitika boke ariria haha haraihu nawe haha ihiga ritangi gukinyira. Riu ihiga riria ingikio no ria ritho aria tu we na rucio niguo megwakwa
he kindu giaku turaria bishop he mukimo waku urario ona gutire gite giakwa kiraikariro tiga riu mukimo ona gite gutire giakwa muraikarira no mani atiriri ni Ngai ihandite na ndirakuranika Mwathani arogocwo muno ni Ngai ihandite ihithite ya kunguria na kuhukia kiria Ngai witu ambiriirie na kiria Ngai witu ahandite. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ko tanona andu magitua mathiko cerehe mathiko kwi ndi maratwikite cerehe gwakuo ibuku riigwo mwena uyu mwena wa irathiro mwena wa ithwiro mwena wa gathigathini na macoke gwithio kuu kambi iwe hurwo thimu muige mburiria noru tondu ndore goka nao akuma kitengera mariaga mburi akuma athirifa mariaga akuma gathanji mariaga thenge iruga ligathakario nginya nduka-ini cia kwanyu ligathakario nayo gagitiga ngumo we Ngai arotuteithia Ngai akiruthiriria kiona nayo kanitha giteka advantage ya mathiko ugathia gwirwo ati mundu uyu ni mwagiuka ninyu mukoragwo na mwari wa mutumia uyu ni kurari na gathire ratigitie uguo muthondeke muge muthenya na muka kuriha gathire ona gwe kundu twathiite na reverend tukirwo uguo reverend akirega ni kanitha-ini Ngai ithe tutigoka kuriha thire wa mundu uyu kwite tena thire nake he sesi atararutite he taithi atararutite he sacrifice atararutite kanitha rahuri na mwona uyu nake ba maratindikiriria ndu kuria nyama-ini thina ukaingiha ihinda rirakinya kuratwika andu mathikanage andu atano to Ngai ndari njira atangigera ya kuhurunja andu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Magiukira makiina makirugarugaga ni kuria na kunyua na ni kuhuna aya magiturikira Ngai magiturikira mwene hinya ciama ici cia kuria na kunyua na kurugaruga cibatithitio ikarora na hamwe fatani mume na kiritwa kihana nyama choma ya gutherukio fatani mume na kiritwa unique gitwa kiama gya kuria na kunyua kiritwa we wathondeka kiwako kwa jari muthondeki mundu creative uthondeka kiritwa ri uthondeka kiama kiaga muno gya kuriaga na gya kunyuaga na muthondeke tuthabari oikeno tu. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuiguirira tha ariu na arithe witu twitaukwo na ndugakararie ona nie ndigeyende njuge ona nie ni ndahitwo ni Ngai iyo ya nda ona we ni utahitwo ni Ngai iyo ya nda no umenye ikwerekeirie irima ikwerekeirie kusimu kwa ngoma tondu ni gutigithukanetie na wendo wa mukuri na wendo wa Jesu muriithi. Mwathani arogocwo. Ngai ino ya nda nitumite atumia mate micii nitumite athuri mate atumia ona ndironire angi mareita wa gacumbi ati wa kuhoya na cumbi aya ni atumia aria tukihona gacumbi ritwitanaga wa gacumbi ona kuri angi maitaga wa gacukari aya ni atumia tuhana gacukari itura itwitaga wa gacukari no ithu tutirunguragirwo ni kumagara handu tugathie tukaria karubaru na athuri itu matoi tukanywa kawaini na wa gacukari tugakiurania atiriri kwaterigite uka kuhoya cukari gwakwa ni ndiraguriirwo kilo 2 na muthuri uraikaranga
metaga turitwo tu ona ni metaga wa karia wa kuhoya na karia ni digwita tu tutatu wa gacumbi wa gacukari na neiba na wa karia kiama kia wa karia ni umuthi ona wicirie Ngai witoro tuteithia na kiama giki giathego kia wa karia reke ngwire na kia wa gacumbi na kia wa gacukari giathondekwo reke ngwire kia ruma tondu ta mumo nyuagwo maambiriria kuria na kunywa matitigithagiria moiga ni mombatha awakari uyu moiga ni githiriani witu matingiukaga thanje gutiri kindu gia kwirorerwo moiga ni gathanje kuhitukira ho marorete riru damu Bwana asifiwe sana. Ngai witoro tuteithia na maria magomana na manyua macokaga magokira koina mere na kuna we makariganirwo ona ngeni makoma mariganirwo mena itambaya cia makanitha hau ifetini makariganirwo mena itambaya cia kanitha hau ifetini makariganirwo mena baji cia kanitha magotini mao nyaririe kwario hau ri ona ndui tondu Ngai yanda ni fatithitio ndungi Ngai yanda uguo niguo etari na ni kuhetithia andu aingi o ta uria kwahoteka na gwicirio nawe ni urona tari rucio mubangite guthiko Friday Hwa-Ini Saturday mubangite guthiko eni mekiraga tunyatha twa jini na tuveri twa redi tumanite thutha no ndwarora mekirite kanyatha ma ni mukuru gwi cucu wa Githiri ugakirora tu no ugakihigeritho kwi ya no uri ugikate Stanley mwene tajira te ugikate ukara tukuwe turia turekirwo ni tuiritu twa miaka 12 ni tumia wa miaka 52 arekira ate ni kuruta maguru ngonia ithuĩ tuhegete muno atumia turagire tutiri atumia kuhinyiririo turagire tutiri athuri kuhinyiririo o hindi murohegire noguo roho wa ngoma ararugamire Ngai yanda irata kinya kanitha wa Ngai ciama icio na nyingi ciambiriirie kanitha take tucokera kamwe ka mugwanja mutikana gituike ahoi mihianano ta uria andu acio amwe matwikire o ta uria handikitwo ati andu magikara thi makiria na makinyua magicoka magiukira kuina makirugarugaga hali ni mambiriria madani rogoso Ngai arotuiguirira tha tua imatua magwitigithukania na maundu maria mangituma tume Ngai-ini takituthoma kamuni ga kanana ningi tutikahurage maraya ta uria andu acio amwe mekire nao makingauka 20 na icio na ithatu o muthenya umwe haha makirire na ni manyuire na ni marugarugire Bwana asifiwe sana marugaruga githe matingira umaraya-ini Ngai akimanina hindi iyo 2023 umuthi uyu Paulo aroiga turia twire kumakira tondu tuhetwo nginya roho wa mwihitwa no maruga-ini maya no muturaingira thiini wamo Ngai ino yanda noyo turi thiini wayo Bwana asifiwe sana na ndwagaga mbeca cia Ngai iyo no ndakwira kaba wone mbeca cia Ngai iyo no ndukone mbeca cia gutora mwana college
na mbeca cia Ngai iyo tutitumagirwo prayer request ati wadirikane ndina mbeca turaruta cia kiama turiaga uhoere ndie ndaigua ni monaga ciothe ona le mahuraga nguo na le mathambagia kuona le mekaga atia ni monaga mbeca icio ciothe no yaje gutwikene cia gicunjĩ gĩa 10 kana sadaka uhoere Ngai ahe nyone wĩra mwega hotage gutungata Ngai nie hindi ukamenya mundu ni athina ni ina manirio ni Ngai amurugarugo uhoere Ngai nyone wĩra mwega nigetha hotage kuhotha na guteithia ciana cia ndigwa no cia kiama ndũrĩiga hoerwo gĩa kũrĩa na kũnyua kia watu masani ndũrĩiga hoerwo wone no rĩu mwanake wakwa nĩ arathi college na ndĩrendwo ngiri 20 no kairora atithĩte ũkĩrĩa na ũkĩnyua na ũkĩrũgarũga nĩ ngwendaga ũnyitĩre na mahoya bishop ndagũthaitha nyitĩre na mahoya ona nĩ mũtumia ũngĩ tũraciaga nake tũthiaga kĩama nake tũkĩnyuaga cai handũ tũkĩrĩa tũindo twitũ mũndũ akehĩngĩca Ngai toro tũteithia ariũ na aithe witũ amen Ngai witũ tũiguĩrĩre tha mũno na Ngai witũ tũrane hamwe na ithuĩ na ciama icio no ciracoka ikohĩgania we biacara yaku kaĩ ũrutaga naki ndĩronire ũitĩte indo gũita no gũita indo ũraita ndĩronire container ĩroka ĩno ĩgathiĩ nĩgũkuonia ũrĩa njĩkaga ũkerirĩria ũkaingĩrwo nĩ roho wa kwĩrirĩria werirĩria rĩu ũkaingĩrio ho-inĩ wa mĩhianano Bwana asifiwe sana Ngai toro tũteithia ariũ na aithe witũ tondu kwĩrirĩria kuona na kwĩrirĩria nĩ gũtũmĩte andũ aingĩ a Ngai more kwenda gũikara maica marĩa Githiri araikara kwenda gũikara maica marĩa Tabitha araikara kwenda gũikara maica ma military business maũra marĩa ũraikara ikara maica marĩa Ngai witũ agũteithĩtie namo mũrũ na more wa ithe witũ tondu mũcindano wa mũikarĩre wa maica nĩguo ũtũmĩte andũ mahĩtane na andũ mambie gũteng'erania macindano makaingĩha nginya mawĩra wa mwene hinya nĩ tondu wa mũteng'erani wa mũikarĩre wa maica na nigetha ũhote kũrĩa na kũnyua coke ũkĩre kũina wambĩrĩrie roho wa mũrũgarũgo ũgwĩkora nĩ ũthirire tondu Ngai andegwetereirio na nĩ Ngai ũtangĩmĩkũrana ũteithĩtio nĩ roho wa Ngai ũkuona no fashion na mĩkĩre ya maũndũ no kuona no ũndũ wa ũndũire na nĩ ũndũ mwega handũ ha gũgĩtinda nyũmba mwathani arogocwo nĩ maandĩko tũthĩinĩ wa Korinitho wa mbere 10 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maruga maingĩhĩte gũkĩra andũ maruga maingĩhĩte gũkĩra andũ akũmathiĩ atĩ na makĩnyua magĩcoka magĩũkĩra makĩina makĩrũgarũgaga acio ningĩ tũtikahũrage maraya ta ũrĩa andũ acio amwe mekire nao makĩng'aũka 23,000 o mũthenya ũmwe makĩng'aũranio nĩ Jehova andũ 23,000 Ngai akĩmanina na ndericũkwo tondũ nĩ Ngai na nĩ tondũ wa kĩ wa kũrĩa tu na kũnyua Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo tina kiuga mũtigagĩthiĩ ciama ariũ na aithe witũ no waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone ũguo nĩguo ngwĩraga mwathani arogocwo Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ arotũhonokia kuma kũrĩ ngai ĩno ya nda tondu nĩ nyitĩte mĩciĩ mĩingĩ nĩ gũithĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũthuri ũmwe mũrata wakwa arokire kũndokera tene akĩnjĩra toka arutaga wĩra wa transport
ngeciria nĩ ũndũ mwega aranjĩra, akĩnjĩra mwarĩ wa nyũkwa rĩ, ndanainũka kũrĩa marathire kĩama rĩ, atĩ maranyuire mararĩo ĩ, rĩu arakomire o kũu. Maikaraga haha mũthaiga thĩ. Ngĩmũria rĩu twĩke atĩa? Rĩu rĩ, tondũ maraire kwa mũthuri na mũtumia ũrĩa mararĩ kwao rĩ, ngwendaga rĩu ũndeithie ũnjĩre ũrĩa ngwĩka, tondũ nĩndatukanĩrwo. Marathiĩte kĩama ĩ, na kĩama kĩu mathiaga o mweri rita rĩrĩ, na nĩmarĩaga na nĩmanyuaga. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, ndũkĩreke nyambe hoya. Akĩnjũria rĩu bishop rĩ, tondũ nĩgũkĩire rĩ, ũkwamba kũhoya atĩa tondũ nĩwaigua rĩ kũu? Ndũĩ kũrĩ maũndũ mangĩkũrigithia. Ngĩmwĩra nĩ tume na hau bara tũgĩthiĩ tũgĩkĩaragia. No arora mũthuri ũcio kwana nĩ atuĩka depressed. Na tikuga no atumia ona athuri nĩ mahana ũguo. Akĩnjĩra ngwendaga twĩke ũguo ĩ, tũthiĩ nginya mũthaiga north kũu Patera rĩ. Niĩ nda confirm nĩ kuo rĩrĩ, njarie na mũthuri ũcio mwena kũu ambe aikarange nake. Anogio nĩ atumia ene rĩ, nĩ ekũmacokeria athuri ao. Tareke ngĩkwĩre, gũgĩkinywo rĩ, ngari ciahanaga ta ciarĩ ngari ta tondũ othe maraire kũu. Marigwo kũu magakoma, ona matirĩ ũndũ ũngĩ no kũrĩa tu makanyua magakoma. Na Ngai no Ngai, tondũ nĩ Ngai, Mwathani arogocwo. Nĩtũingĩre kamũra-inĩ ga kenda. Ningĩ rĩ, tũmenye gũkanageria Mwathani ta ũrĩa andũ acio amwe mamũgeririe, nao magĩkĩninwo nĩ nyamũ cia thĩ. Haha hena ũrutani ũngĩ woka. Mwathani arogocwo. Ningĩ rĩ, tũmenye gũkanageria Mwathani ta ũrĩa andũ acio amwe mamũgeririe, nao magĩkĩninwo nĩ nyamũ cia thĩ. Mwathani arogocwo. Twaya gũkorwo tũrakua ikuũ cia ndai mũno nĩ tondũ wa kũgeria Ngai. Twaya gũkorwo andũ marakua premature death nĩ tondũ wa kũgeria Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩ ũhoti. Twaya gũkorwo tũrarekerio ndĩra thĩ, yuke tũnine, yuke tũharaganie mĩaka ĩtarĩ mĩkinyu nĩ tondũ wa kũrĩra Ngai ng'oro, nĩ tondũ wa kũgeria Ngai mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Twaya gũkorwo tũrathika ciana tũrĩ aciari nĩ tondũ wa waganu ũyũ. Twaya gũkorwo tũrathika atumia aitũ marĩ ethĩ, tũgathika athuri aitũ marĩ ethĩ, tũgathika ciana citũ ciĩ nyinyi nĩ tondũ wa kũgeria Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ wa kũgeria ũrĩa watũmbire, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nyamũ cia thĩ igũgĩtũnina, Saitani egũkĩnina andũ a Ngai akĩhĩtĩte, na we ndũrataũkwo na ndũramenya. Ndwĩtaũkwo na wĩmenye uge canĩca
gatuĩka nĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ari na ithe witũ. Teke tũingĩre kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha ũnyite, ona mũtigatete ta ũrĩa andũ acio amwe matetire na magĩkĩninwo nĩ ũrĩa mũninani. Taingĩra kamũra-inĩ ka 11. Na rĩrĩ, maũndũ macio mothe monire marĩ ta igerekanio na makĩandĩkwo matuĩke ma gũtaara ithuĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ marigĩrĩrio ma mahinda maya ma ndũire. Maũndũ maya turerwo rĩ, Mwathani arogocwo, nĩ magũtũririkania, nĩ magũtũgerekanĩria ũrĩa gwekĩkire hĩndĩ ĩyo. O ithuĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ maũndũ maya ma ihinda rĩrĩ rĩa marigĩrĩrio rĩa maũndũ ma ũndũire. Tondũ irigĩrĩrio rĩa maũndũ ma thĩ, irĩkĩrĩro rĩa thĩ, irĩkĩrĩro rĩa mũndũ nĩ ũgwati kũrĩkĩrĩria ũru, nĩ ũgwati kũrĩkĩrĩria ũrĩa gũtarĩ. Mwathani arogocwo. Mũninani nĩ aharĩirie kũninana, nake mũrathimani nĩ aharĩirie kũrathimana, muohorani nĩ aharĩirie kuohorana. Mwathani arogocwo mũno. Teke njokere kamũra-inĩ ga 10 na ga 11. Ona mũtigatete ta ũrĩa andũ acio amwe matetire na magĩkĩninwo nĩ ũrĩa mũninani. Na rĩrĩ, maũndũ macio mothe monire marĩ ta igerekanio na makĩandĩkwo matuĩke ma gũtũtaara ithuĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ marigĩrĩrio ma mahinda maya ma ndũire. Tondũ ũcio rĩ, mũndũ ũkwĩra atĩ nĩ ehandĩte ki nĩ emenyagĩrĩre ndakae kũgwa. Bwana asifiwe sana. Ndũkeyone wĩ mũndũ kũrĩ, tondũ rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ mũndũ ũtarĩ. Angĩkorwo ũreciria ndũngĩbaragana no ũharagane. Bwana asifiwe sana. Ndahũthĩra ngakĩembu kũbaragana. Angĩkorwo ũreciria ndũngĩharagana no ũharagane. Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Hau anga nĩ haritũ. Tondũ ũcio rĩ, mũndũ ũkwĩra atĩ nĩ ehandĩte ki nĩ emenyagĩrĩre ndakae kũgwa. Mũndũ ũkwĩra nĩ ehandĩte ki wimenyerere ndũkae kũgwa, ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ no uge niĩ na ndathiĩ gatagatĩ-inĩ ka irabu-inĩ icio nĩ nyuaga soda hehu, niĩ ndĩmenyagĩrĩra mũno. Wĩmenyerere, tondũ wĩti-indo-inĩ icio kũgwa nĩ raithi. Mwathani arogocwo. Teniĩ ngũthiĩ njemete kahora kahora, nekĩra rwĩmbo rũrũ ngekĩra rwa Ngai igũrũ, nĩ ngũthiĩ gũikara nao, no niĩ ndũgamĩte wega mũno matingĩngarũra. Tiga kwĩĩkĩra hinya, hĩndĩ ĩrĩa ũkeĩra wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Wĩmenyerere ndũkae kũgwa. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa ũreĩra nĩ ehandĩte, atĩ mũndũ ũrĩa ũreĩra nĩ ehandĩte ki nĩ emenyagĩrĩre. Mũndũ ũrĩa ũreĩra nĩ ehandĩte ki nĩ emenyagĩrĩre ndakae kũgwa. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndũkeyone wĩ superior, ndũkeyone wĩ mũndũ wa bata, ndũkeyone wĩ mũndũ wĩna hinya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndũkeyone wĩ mũndũ wĩna hinya. Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio kiugo kĩu laini ĩyo nĩ yekĩra ngoro yakwa hinya. Ndikagĩe na ihinda rĩa gwĩtĩĩa niĩ ngĩĩra ndĩ mũndũ kũrĩ. Ndũkagĩe na ihinda rĩa kwĩona we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũkĩĩra wĩ mũndũ kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu mũthuri ũmwe aranjĩrire thĩinĩ wa bũrũri wa Rũraya nĩ aroimire ngurubu-inĩ ya athuri, tondũ matũnganaga makagũra njohi na mbũri makarĩa na makanyuĩra gwaku ũmũthĩ,
Hĩndĩ ĩngĩ nao magacoka magoka gwaku matũrĩte ũguo mũthiũrũrũkano. Anjĩra niĩ ndĩroimire kĩama-inĩ kĩu, gwakwa gũtikũnyuĩrwo njohi hĩndĩ ĩngĩ. Na ndamera nĩ ndahonoka nĩ gũtheka marathekire tondũ ndamugithĩirie ihoya rĩa tombo thimũ-inĩ. Marathekire maratheka atĩ maramwĩra nĩ ambĩrĩrie ũrimũ, atĩ kaĩ ũrokire gũkũ ũrakĩga, kawambĩrĩrie ũrimũ rĩrĩa ũrakũra. Aramera reke njikare ũrimũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Reke njikare ũrimũ-inĩ ũcio, mũrona nĩ ũrimũ. No gwakwa mũtigoka na nyama rĩngĩ kana na mbũri rĩngĩ tũnyuire njohi kuo, nimekataa. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũndũ ũcio ũrangenia mũno tondũ matua mangĩ andũ maratua nĩ tondũ nĩ maiguĩte kiugo kĩa Ngai na magataũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Na reke ngwĩre ona athuri arĩa marĩ mabũrũri ma nanja kũhota gũtua matua ma kũhonoka na kũrũgama nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha, ndungata na ngombo cia Ngai. Ngai witũ mũhotanĩre na mũtoranĩre. Ndũkeyone wĩ mũndũ kũrĩ. Na kiugo kĩega hatwaheo nĩ nimo thĩritũ. 1 Corinthians 15:3. Do not be deceived. Bad company corrupts good character. Nĩguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aithe witũ. Ndũkae kwĩihũria uge atĩ nĩ ndathi kĩrabu kĩu ona mamakaga mũno. Tũikaraga nao kuma thaa 2 nginya thaa 8, nganyua maĩ, nganyua soda, nganoga, ngakoma hanini ngokĩra nganyua maĩ rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno, ariũ na aithe witũ. Arĩa mũtuĩte matua ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Athuri na atumia na anake na airĩtu, nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩkũrana na kwĩmenya na gwĩtigithũkania na ngai ĩno ya nda. Tondũ ũngĩrora na ngai ĩno ya kũrĩa na kũnyua nĩwe thũkĩtie gwaku, akĩrĩ arakaragia mũtumia waku, akĩrĩ arakaragia mũthuri waku, akĩrĩ aratũma gwaku kwage thayũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai ĩno ya nda mĩingate na wambĩrĩrie kũmiugĩrĩria, tondũ ĩroka ĩbatithĩtie marĩtwa ma bata mũno, ĩroka ĩbatithĩtie marĩtwa me hinya mũno. Mwathani arogocwo mũno. Kiugo kĩu nĩ kĩanenehera mũno, tondũ ũcio rĩ, mũndũ kwĩra atĩ nĩ ehandĩte ki nĩ emenyagĩrĩre ndakae kũgũa. Nĩ kiugo kĩritũ kĩa Ngai. Wĩmenyagĩrĩre ndũkae kũgũa. Kwĩ ngurubu mũgwĩtigithũkania nacio ariũ na aithe witũ. Gwĩ ikundi mũgwĩtigithũkania nacio tondũ mũtikũranagia nao kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa mwĩkaga no kũrĩa na kũnyua. No tue matua maku wĩ wiki. Tũthome Kamũrĩni ga 13. Mũtirĩ mwagerio na magerio matonagwo nĩ andũ othe, na rĩrĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na ndangĩtĩkĩra mũgerio na magerio makĩrĩte marĩa mũngĩhota gwĩtiria. No hĩndĩ ĩrĩa mũkũgerio nĩ arĩmuonagĩra njĩra ya kũhonokera nĩgetha mũhote gwĩtiria magerio macio. Endwa akwa, tondũ wa maũndũ macio rĩ, ũragĩrai ũhoro wa kũhoya mĩhianano. Ũragĩrai ũhoro wa kũhoya mĩhianano. Magerio mangĩ nĩ ũreikia thĩinĩ wamo. Atĩ endwa akwa, tondũ wa maũndũ macio rĩ, ũragĩrai, ũrai ariũ na aithe witũ ũhoro wa kũhoya mĩhianano. Na tareke haha njarie ta Paulo thĩinĩ wa Kamũrĩni ka 15, nĩ kwaria tarĩ andũ ogĩ ngwarĩria, inyuĩ kĩgererei ũrĩa nguga. Ũguo niĩ ndĩramenya andũ arĩa ndĩrarĩria nĩ andũ ogĩ. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa ndĩrarĩria nĩ andũ agima,
kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ andũ methomagira kiugo, nĩ andũ methaithanagĩrĩra moko-inĩ ma Ngai, nĩ andũ magocaga Ngai. Ũguo nĩ andũ ũgĩ ndĩrarĩria. Endwa akwa, tondũ wa maũndũ macio rĩ, ũragĩrai ũhoro wa kũhoya mĩhianano. Nĩ kwaria ngwaria tarĩ andũ agĩ ngwarĩria, inyuĩ kĩgererei ũrĩa nguga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũkũhota kũũrĩra mũhianano ũyũ wa Ngai yanda. Nĩ ũkũhota kũũrĩra mũhianano ũyũ mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mũthuri watonyio mbũri-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua, nĩgetha ũnunge mũthuri. Nĩ hake spray handũ wa kũnunga mũthuri tikaba ũhinge. Bwana asifiwe sana. Ununge mũthuri na wĩigĩre kwa ngoma, ununge mũtumia na wĩigĩre kwa ngoma. Mũtiũrĩrei ũhoro wa kũhoya mĩhianano, mũtiũrĩrei ũhoro wa mehia na mawaganu ariũ na arĩ ithe witũ. Ngurubu-inĩ ĩyo wĩ thĩinĩ wayo rĩ, mũthuri nĩ gwakuĩra aka kana nĩ gwakuĩra momora. Ngurubu ĩyo wĩ thĩinĩ wayo mũtumia rĩ, nĩ kũrũgamia arũgamia gwaku kana nĩ kũmomora. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩreka gwaku, nĩ kĩrakuongerera. Ciana igwĩtaga mami kagu. Mami witũ nĩ mũthii etagwo mami kagũrũ. Mami witũ etagwo mami kagu, kagu twende. Ai, dadi, ai. Dadi etagwo muono rĩmwe. Dadi wanyu nĩ muono rĩmwe. Na akinya hĩndĩ ĩyo akinya kamũria mwĩtagwo atĩa, na kamũria kana nĩ mũmũĩ. Nĩ mũnjũĩ inyuĩ atĩ nyũkwa mwĩraga ndĩũ, nyũkwa amwĩraga atĩa? Athuri acio no matũraga George Kiari. Mũguti Steven, athuri acio no matũraga. Mũtumia nake atwĩraga we nĩwe baba, agakiuga sawa. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, na kiugo kĩa Ngai mũreke gĩtũtongorie, na mũreke tũũrĩre ũhoi wa mĩhianano, tondũ rĩu ũroka na fashion, wĩgarũrĩte kwĩgarũra. Na ndakwĩra Ngai ya mbere ĩrĩa nenehete thĩinĩ wa thĩ nĩ ya kũrĩa na kũnyua, no andũ matiramĩkũũrana Ngai ya nda. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndinoiga mũtikare na mũtikanyue, no ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arogwĩkĩra hinya mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ tũmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani, na wĩiguage wĩ harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa mahoya ma Hwa-Ini kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, kĩrĩa tũkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe na tũnyitithanĩtio nawe nĩ Ngai, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩ hinya. Endwa akwa, tondũ wa maũndũ macio rĩ, ũragĩrai ũhoro wa kũhoya mĩhianano, ũragĩrai ũhoro wa kũhoya mĩhianano. Ngai nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, atũguũrĩrie kũrĩa mĩhianano ĩhithĩte, atũguũrĩrie njemo ciothe cia mũcukani, na atũguũrĩrie twaigua na twamenya, tũgetigithũkania na maũndũ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Endwa akwa, tondũ wa maũndũ macio rĩ, ũragĩrai ũhoro wa kũhoya mĩhianano. Nĩ kwaria ngwaria tarĩ andũ ogĩ ngwarĩria, inyuĩ kĩgererei ũrĩa nguga.
atiriri gikombe gĩa kĩrathimo kĩrĩa tũrathimaga rĩ anga ti kĩa ngwatanĩro ya thakame ya Kristo, na rĩrĩ mũgate ũrĩa twenyũraga rĩ anga ti wa ngwatanĩro ya mwĩrĩ wa Kristo. Tũheo rwĩmbo. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, kũihũra mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, kũihũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, kũihũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, kũihũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, kũihũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, kũihũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, kũihũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
ĩno nĩ Theophilus TV Murata.